andũ mehanane na maobitha thirikari na barabara gũthũka mwena wa Kimkasa Kuresoi, mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrwo gũkua mwĩrĩ na mũgongo makaũthike. We believe that KPC, if put in proper and safe hands, we can realize this money that is being sought here within a short time. Taru gutire kambuni hingure njeru tondu thirikari ingi invest na makambuni ri andu ethi ni mekuona mawira maingi muno kuu. Andu wa county aria mandikitwo mawira manyihie mukoroko tondu ni tuona ni mukoroko munene muno wa mundu kwaga kuiganira na mushara akendia miti na bururi mugima turerwo tuhande miti. Tukubaliane kazi itafanyika vipi, maana sote ni wa Kenya na sote tunataka maendeleo na hii maendeleo yote ni ya Kenya, sio? Lakini lazima kuwe na taratibu. Kuri undu tugukinya handu tucenjie rangi ona ithuĩ tondu turi amarangi maingi koguo magiuka Murang'a kaunti makome hariirie na moke na ibande matuonie wega matiga guka gutucamithia maundu guku Kaweru. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyitia ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambĩrĩria igoti-inĩ kũrĩa igoti nene rĩrutĩte watho wa kũhotomia thirikari kwendia ona kana gũthamia shares cia kambuni ya Kenya Pipeline. Nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandirwo nĩ ngwatanĩro ya COFEK na mũcirithania Bahati Mwamuye nĩwe waruta watho ũyũ ũkĩgiria ministry ya kĩgĩna gũthiĩ na mbere na mũbango wa kwendia kambuni ĩno. Na nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩa arutuĩra kambuni ĩno matongoretio nĩ mwandĩki ngwatanĩro-inĩ yao George Okoth meyumĩrĩtie gũtetia ikinya rĩrĩ rĩa thirikari na njĩra nene. It appears that this matter is being rushed and workers are getting worried as to why the rush all of a sudden. We believe that KPC, if put in proper and safe hands, it can deliver more. We can realize this money that is being sought here within a short time without necessarily going to privatization. We want to be guaranteed that the remainder of our life at KPC, we are not going to see this thing called redundancy. Aikari a itũra rĩa Kimkasa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara cia mwena ũcio. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ macũngĩrĩirwo gũkua mwĩrĩ ũgũthiaga gũthikwo na moko thutha wa ngari gũkwama. Rĩu tũthiĩ kuo tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna na nĩgetha tũmenyithie makĩria ciĩgiĩ makaya ma mũingĩ ũcio. Joel, geithĩka mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a na nĩma otaguo wagĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma itũra-inĩ rĩa Kimkasa gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo harĩa mũthenya wa ũmũthĩ aikari makiumũrũrũkĩte magĩgĩtetia gũthũka gwa barabara cia matũra maya harĩa ona ndagĩka nini hetũku mwĩrĩ wagĩkuo na moko ũgĩgĩtwarwo harĩa ũgũkĩhurũkagio. Na reke nyitanĩre na aikari nĩgetha tũigue hihi makaya mao korwo ũkĩanjia na marĩtwa maku twĩre hihi thĩna ũyũ ukoretwo gũkũ kwa ihinda rĩigana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Wanjirũ na ndĩ mũikari wa gũkũ Kimkasa na tũkoretwo na thĩna wa barabara na tũkĩraga tene tũgathiĩ gũthurana no atongoria twamathura-rĩ tũticokaga kũmona rĩngĩ. Rĩu barabara thaa ici nĩ njũru biũ kũrĩa anake mahota gũtindĩka ngari nĩ maratindĩka no kũmwe gũkarema ĩkabidi ngari yakinya hau ĩkabidi makue mwĩrĩ juju tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka. Rĩu akorwo ningĩ ona mĩrimũ ĩno andũ nĩ mararwara gũkũ no ona marwara-rĩ kũmaumĩria barabara nĩgetha mathiĩ makone ũtungata harĩ ona ũritũ. Rĩu tũrahoya atĩrĩrĩ mũhote gũtũteithĩrĩria na arĩ ona barabara tondũ na twarĩma-rĩ iro nĩ tũrarĩma na irathimo nĩ ciũkĩte cia mbura no na irio icio twarĩma-rĩ itirona nginya gwa kumĩra. Rĩu ũrakora ingĩ cirathũkĩra mĩgũnda na iria cirathũkĩra mĩgũnda-rĩ ũgakora ciendio bacũ mbeca itangĩteithia mũrĩmi. Thengio. Reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ korwo ũgĩtũtarĩria hihi thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩ na mũkoretwo mũgĩthĩnĩka na njĩra ĩhana atĩa? Thĩna ũyũ wambĩrĩirie wĩna kahinda karaihu kuma tũcagũre atongoria arĩa twatũmire mbunge gũtirĩ ũndũ mekĩte. Barabara nĩ thũku biũ, magetha ona matiumĩraga ona maiti tũrakua na moko tondũ means of transport nĩ hinya mũno. Tũrahoya atongoria aitũ metĩkĩre gũka gũkũ ground na nĩguo matuĩke a gũtũteithia nĩguo thĩna ũcio ũtuĩke wa gũthira. Reke ndirihe na cũcũ. Cũcũ ũkorwo ũgĩtwĩra hihi bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio wanyu mũrĩ ta arĩmi na hihi gũthũka kwayo gũkoretwo kũmũhĩtĩirie na njĩra ĩrĩkũ? Gũteithio gwitũ ndĩrĩ nĩ ũteithio na hanini nĩ tondũ na ingĩrwara nguirwo na moko nyumĩrio bara na nĩ tũkĩraga tene gũthurana
riu kaba mangioka matwakire bara na matigatuhe kä kana kä nä tondå ithuä tå kwä rä mä ra na moko maitå na twene indo citå rä u irio irarora må gå nda iria gå kå rä ragwa na nduthi na rä u rutirwo må ciä må thii agoka akagwa haha iria rĩothe rä gaitä ka å teithio witå nä å rä kå ä thirikari ä gä tå teithie na okorwo nä kä remetwo ä gä twä ra ndä ratwenda tå menye å rä a tå gå gä ka. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'a acio nĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kimkasa na nĩ magĩgĩkorwo magĩtarĩria mathĩna marĩa maragĩtũngana namo thutha wa barabara cia mwena ũyũ gũkorwo igĩthũkĩte kwa ihinda iraya, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũhũndũra mwaro na studio nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria riboti ĩno mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra kuma gũkũ mwena wa Kimkasa Kuresoi ya rũgongo wodi-inĩ ya Nyota kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asanti, nĩ ngatho mũno Joel Kimani. Tukiuma mwena ũcio wa Kuresoi tũthiĩ Molo na onjoria mwena wa Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩ matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ gũthagathagio nĩ andũ marehanani na maobitha thirikari. Maugĩte ekwĩrwo acio makoretwo makĩnyitanĩra na maobitha borithi kũrĩa onjoria rĩa maikio ngono ithenya-inĩ rĩa gũkinyio igoti-inĩ maretio mbeca cia mahaki nĩguo marekererio. Ici makĩria tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Victor Kinuthia. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Mahũa-inĩ, Kawerũ, Kiambugi, Mugeka, Gakuyu gatagatĩ ga taũni ingĩ wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ makoretwo mahingĩte biacara ciao gũkũ wonjoria ũgĩtharara na njĩra nene. Ithuĩ andũ a mũkawa rĩ nĩ tũrathĩnĩka mũno tondũ nona nduka ciahingwo tũtiragũra nĩ tũragiĩka mũno customer citũ tũgacererwo. Kũrerĩkana maabitha marauga nĩ agũthũrima wagĩrĩru wa indo manyitanĩire na maabitha borithi ceceni-inĩ ya Icanjerũ na Mũrang'a makoretwo makĩmagagia. Twarĩ na gĩikaro na OCS wa police station-inĩ ĩyo ya Icanjerũ na oka ndatũteithirie. Maguta marĩa maskara ndanyitĩirwo rĩ maumĩte Tanzania na mena mũhũri wa Tanzania. Rĩu rĩ ngoria atĩrĩrĩ maguta maya rĩ na mahĩtũkĩtio kũrĩa rĩ roga kũnyitĩrwo haha kĩ. Marathiũrũrũka nduka ciao na kuga imwe cia indo iria marendia nĩ ihĩtũkĩtie matukũ ũgaikio ngono na ũkahingĩrwo ceceni-inĩ cia borithi. Makire makĩrora irio iria ciũkaga na ngonia makiona icio nĩ nyandĩke ko rĩngĩ tũthimaga na kiro ĩmwe rĩu nĩcio manyitĩire. Twĩrĩga kũnyitwo ũgakora na pampa teno ũkerwo ngadĩrĩ na mũhũri wa Kepsi ũganyitwo ũgaikio thĩinĩ ngumu ũgakorwo na ngumu ũgaikio thĩinĩ ũkerwo ndĩrĩ na expiry date. Onjoria aya maugĩte handũ ha gũkinyio igoti-inĩ ũretio mahaki ma gatagatĩ ka 50,000 na 10,000 kũrĩa ũretio mbeca ici baribari okorwo ndũrĩ ũgathoma tũmĩre na thimũ no coke ũtharie message. Makĩndwara Mũrang'a borithi station agĩkinya 5,000 ngĩmwĩra iru icio rĩ ndingĩona no bũrithire akĩnjĩra nĩ sawa ndĩmũbũrithire na ndute handũ M-Pesa agent-inĩ akĩhe agent namba akĩnjĩra tharie message ĩyo. Rĩu rĩ andũ arĩa twanyitĩtwo nĩ makĩrutire mbeca no niĩ hakwa ndamerindi na mbeca makĩnjũria ingĩona cigana to manjĩtagia 30,000 ngĩmera no nyonire 10,000. Rĩu icio nĩcio ndaumire nacio na kwarĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩyo ndarekagio. Wathi Icanjerũ ũgaikio thĩinĩ na kuma na mbeca nini mana kuma 10,000 gũthiĩ na igũrũ. Gũkĩrĩ ũguo onjoria aya marenda macokerio mbeca ciao amu marekwĩra maabitha aya nĩ amaigĩrĩra. Kũrĩ ũndũ tũgũkinya handũ tũcenjie rangi ona ithuĩ tondũ tũrĩ a marangi maingĩ koguo magĩũka Mũrang'a kaunti makomeharĩirie na moke na ibandĩ matuonie wega matige gũka gũtũcamithia maũndũ gũkũ Kawerũ. Igeria rĩa kwaranĩria na anene a borithi mwena ũyũ rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũhingũra iganda makĩria nĩguo kũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ wa kaunti ya Uasin Gishu magĩkaya thĩna mũnene wa wagi wa mawĩra. Oho maugĩte itanya rĩa kwarahũra iganda iria ikoretwo ihwererekeire nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene gũthinga ithenya rĩrĩ rĩa wagi wa mawĩra. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũrĩ ona thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atĩ ikinya rĩa kũhingũra na kwarahũra iganda no rĩteithĩrĩrie mũno harĩ gũtangĩkĩra thĩna ũcio na ũguo kũhingũra mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ bata thirikari ĩhingũre mĩeke. For example ta gũkũ Eldoret kwarĩ na kĩganda kĩarĩ ta Raiprai kwĩna Rivertex rĩrĩ nginya thirikari yenyewe ihingũre mĩeke ya mawĩra kwanza yambe ihingũre mafactories nĩguo nginya yuthi ũcio rĩu ta for example ta Raiprai yandĩkĩte ta kwĩ huruma ng'ima marĩ andũ ta kwĩ 400 acio othe rĩu menja gũtirĩ mũndũ ewe
Gwiciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gũthondeka mĩeke ya mawĩra rĩ anake mena akiri nĩ athomu okorwo nĩ mwanake nĩ athomu okorwo nĩ electrical rĩ wona aruta wĩra mĩaka 2 kana 3 rĩ akahingũra okorwo nĩ hardware. Ithuĩ twendaga ũhoro wa mĩeke ya mawĩra gũkũ Kenya. Rĩu rĩ nĩ ũkorora maũndũ maingĩ ũkona ta rĩu gũtirĩ kambuni hingũre njerũ. Nĩgetha kambuni rĩ tondũ thirikari ĩngĩ invest na makambuni rĩ andũ ethĩ nĩ mekuona mawĩra maingĩ mũno kũu. Nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ akorwo nĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa thirikari nene maroya andũ arĩa akũrũ arĩa maritaire nĩo maracokerithio kũu kũheo wĩra thĩinĩ wa county government na kũu nĩkuo ufisadi ũihũrĩte kana kĩndũ gĩtagwo corruption. Rĩu rĩ mũndũ mwĩthire na mbia cia kũheana corruption nĩgetha ingĩre thirikari-inĩ ĩyo nĩgetha aheo wĩra. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ amwe a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa wagi wa mawĩra makiuga atĩ amwe ao nĩ mathomete no mageretie gwetha mawĩra na makaga. Tumeteseka, tumesoma mpaka college lakini bado kazi hakuna. Tunasoma tukiambiwa tutapata kazi lakini huko mbele kwenye tunaambiwa tutapata hiyo kazi hakuna kitu. Sasa mimi venye naweza sema naomba tu serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kazi kwa sababu tunaathirika sana sisi kama majenzisi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Kambuni ya utambia wa maĩ bũrũri-inĩ ya Athi Water rĩu yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire matũũra maingĩ ma kaunti ya Kiambu. Obithaa mũnene kambuni-inĩ ĩno ya Athi Water Engineer Joseph Kamau augĩte tabarĩra cia maĩ iria cikirie kũrĩka matũũra-inĩ ma Gatũndũ na Gĩthũngũri nĩ igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene. Oho augĩte marĩ na tabarĩra ya kuongerera taũni ya Thĩka maĩ ĩrĩ taũni ĩno ĩkirie gũtuĩka mũciĩ. Tabarĩra ici itanyĩtwo kũnina wagi wa maĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2050. Gatũndũ Water and Sanitation Project ĩyo nĩ tũraka project harĩa hegwĩtwo Rwabũra nĩguo hote kũhe maĩ mwena wa Mwangi na Gatũndũ town, na no tũgwaka project ĩngĩ ya maĩ hau ha ndege nĩguo ikũrũkie maĩ na bara ya Kenyatta Road ĩhe taũni ta Mũtomo na maikũrũkĩte ũguo Kĩmũnyo na Kenyatta Road, na nĩ tũraka ĩngĩ kũrĩa Gatitũ ĩtagwo Ng'enda nĩguo ĩtware maĩ mwena wa Ng'enda rũĩ-inĩ rwa Theta ĩserve kũu guothe Ng'enda wa Mĩtaa na Kahũgũ-inĩ, na mwena wa Gĩthũngũri na mwena wa Thĩka hena project nene mũno ya thirikari nene ĩrageria kuongerera maĩ taũni ya Thĩka na taũni cia Gĩthũngũri na ĩ mũbango-inĩ na tũreciria wĩra nĩ ũkwanjia mwaka ũyũ tũthiĩte. Na kuo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mũingĩ wa Mwembe Tayari kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matarĩirie kwaga kũiganĩra thutha wa kambuni ĩrĩa maheagwo ũtungata wa maĩ ya Mowasco kwaga kũmakuruhania tabarĩra-inĩ ciayo. Na matongoretio nĩ cibu wa Mwembe Tayari maugĩte nĩ maraikirio nja mũbango-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũtambia maĩ, rĩu makĩenda mũbango ũyũ ũrũgamio nginyagia makuruhanio. Ndeto makĩria tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mũgĩcũa-inĩ Francis Madi. Aikari a Mwembe Tayari kaunti ya Mombasa rĩu nĩ mamenereirie kambuni ya maĩ ya gũkũ Mombasa nĩyo Mowasco nĩ ũndũ wa kwendekithia mũbango wa maĩ wa Mwembe Tayari mategũkuruhania mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ. Kwa majina anaitwa Farida Rashid Saif. Mradi umekuja bila ya kujulisha machifu wetu. Tunaona watu wanafanya kazi bila kujua ni kina nani, bila kusema wao ni nani, bila kuwapa heshima ofisi ya administration. Makĩaria mwena wa Mwembe Tayari aikari aya moigĩte matirĩ na thĩna na mũbango ũyũ no marenda makuruhanio mategũikio nja. Sisi hatukatai miradi wala hatukatai kwamba miradi isifanyike ndani ya mji, lakini vizuri mimi kama chief kazi yangu kuu ni coordinate government project. Government project mimi na coordinate, naongea na wananchi ili kwamba waweze kujua kitu gani inafanyika. Sifu wa Mwembe Tayari niwe Mohamed Said oigĩte matihetwo ũhoro o wothe wĩgiĩ mũbango ũyũ. Mimi kama chief ningesema sijajulishwa. Although mradi wenyewe ulivyoanza kweli tulikaa na wazee na community 2021, lakini hadi sasa kila kitu ilikuwa imenyamaza. Lakini kufikia Ijumaa tuliona kwamba watu wanachimba wakaendelea na makazi. Rĩu maroria mũbango ũyũ rũgamio makiuga marenda ũtanathiĩ na mbere, merwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere makiuga marona gũkĩenjwo mĩtaro matekũmenya nĩ mĩtaro yake. Wacha tusimamishe kwanza ili kwamba tuweze tukubaliane kazi itafanyika vipi, maana sote ni wa Kenya na sote tunataka maendeleo na hii maendeleo yote ni ya Kenya, sio? Lakini lazima kuwe na taratibu
kuangalia kwamba jamii inapata faida na inaweza kufaidika. Oho ni marenda makuruhanio na maheo mieke ya mawira hindi ria mubango uyu ugukorwo ugithie na mbere. Tunashangaa tunangoja kazi, hamna kazi. Leo kazi inafanywa mbele yetu na ni kazi ya World Bank. Mbona si tusichukuliwe tuhangaikie hapo pia tupate 200 500? Kila siku nashinda hapa, nikitoka hapa sina kitu, sina hata fare kwenda kwa nyumba, navuka mpaka Mtongwe natembea na mguu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Riboti iyo niwe gututirihira mohoro maito maithaa riri amukira mohoro mangi kihanda thaa 8 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki igereima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gicuhi kia mucibi ni kiongagirira value hari mucibi, na gicuhi gia cuma ni nyonaga kiendekete muno gukira gicuhi gia plastic, na nima amu ni kiongagirira kirathi. No kuri undu tureka o tugicaria uthaka, tugathie tugacaria brand cie ngumo, tugathondeka icuhi na maritwa macio, tugacoka tugekira mucibi. Angikorwo kindu ti kia muthondeki na ti kindu original, kana kindu githondeketwo onawe ugakorwo na brand yaku guku ri, undu ungi wothe ungika wa kuhanania uthukagia quality ya kindu kiria urenda kuongerera. Koguo mucibi waku angikorwo wongereirwo maritwa matari ma biu, mucibi waku ni wate value. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ
wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ ahonoketie mwathani akandeithia na akamenyerera na ngũnyite ũgeni nĩgetha twambĩrĩrie kũrikĩria twambĩrĩrie gwĩthagathaga nĩgetha tũhoe twĩtane na igũrũ tũthaithe Ngai na nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩ nja ya bũrũri karibu sana ũgĩikagia request cia mahoya kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM no mĩforo no mĩraiki ona page ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored no mĩforo no mĩraiki ona kũrĩa kwa YouTube ona arĩa me diaspora ona silent listener nĩ ibataro rĩrĩkũ rĩu wĩ narĩo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩteire hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũritũhĩire nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kwagithĩtie thayũ kamu ukatuhoe hamwe ona korwo nĩ majenzi ndĩmere mundojo ni wapereke na mutaratara na nĩgetha tũtwarane wega na maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria karibu sana na nĩgetha Ngai atũrathime na twĩke maũndũ mega na tũtongorie na tũtereve na tũrĩithie na tũrangĩre na Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ gũthura kanitha wa kũrikĩria ni ona rĩu tũrethaga nginya kũingĩra weekend ya gatatũ ya mweri ũyũ tũrĩ mweri wa 8 mwaka naguo nĩ wa 2025 hatirĩ ũndũ ũngĩ akĩrĩ thaa 7 na ndagĩka 23 ũka tũhoe hamwe ũka tũmanĩrĩrie hamwe ũka tũthaithe mwathani ũka twĩre mwathani nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe one haha mwarĩ wa ithe witũ ũyũ egwĩtwo Rucia Wahome wana ndongoria njĩra itangĩahotire tũkĩrikĩria na karibu sana Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Ona rĩu no ũratongoria ũkanyita guoko ndikakũgua ona rĩu no ũnyitĩte wanangu ũkangĩria werũ-inĩ toyũ ona rĩu no ũrangĩria tongoria nyita guoko ũngerie nĩũtahota guo tongoria nyita guoko ũngerie nĩũtahota guo wanarĩthia ngũrũ yakwe kahorera ona rĩu no ũramĩarĩria ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra ona rĩu no ũrahe thayũ wanatuma njokwo neinyagarũgama ona rĩu no ũrahe hinya oreria he thayũ he hinya we mwene hinya oreria he thayũ he hinya we
ceceni hakuhĩ nawe. Mitego kĩhonokia, ona rĩu nĩũrategũra. Wathikĩre marima ndeterwo nĩ thũ, ona rĩu no ũrathikĩra. Mĩnyororo gatu kangũra kĩoho-inĩ, ona rĩu nĩũramĩtua. Tegũra, thikĩra, tuaga mũndũ wĩrĩrĩ. Tegũra, thikĩra, tuaga mũndũ wĩrĩrĩ. Ndongoria, nyitagwo, ũgerie, nĩũtahotagwo. Ndongoria, nyitagwo, ũgerie, nĩũtahotagwo. Horeria, hethayo, he hinya, we mwene hinya. Horeria, hethayo, he hinya, we mwene hinya. wana ndongoria hinya hethayo we mwene hinya athengio muno makiria guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana akanitha naguo ni wa kurikiria miaraho ino ya umuthi. Asanti sana twakorwo twaigua rwimbo ona ru rwa Rucia Wahome na karibu sana uri haria hothe uri ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ndigũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete na ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria tũkĩũmanĩrĩria tũgĩkĩra na hinya tũkĩhoka mwathani ona ningĩ tũgĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe tondũ tũmĩte request cia mahoya ona hena maũndũ igĩte mbere yaku ona hena maũndũ ũrenda mwathani agwĩkĩre na akũhingĩrie hena maũndũ ũrenda na nĩ ũthaithĩte Ngai mũno na ũkamweterera na njĩra nene hena maũndũ wĩrĩgĩrĩire mũrũ na mũrwarĩ wa ithe witũ nĩndĩrenda gũkwarĩria igũrũ rĩgiĩ kweheria nganja igũrũ rĩgiĩ kweheria nganja harĩ maũndũ mothe makwĩgiĩ igũrũ rĩgiĩ kweheria nganja harĩ maũndũ marĩa mothe magũtangaga igũrũ rĩgiĩ kweheria nganja harĩ maũndũ marĩa ũkona ta matangĩhotekeka eheria nganja no gĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ mekũhoteka na nĩkĩo marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Jakubu ma mbere mũhari wa 5 na mũhari wa 6 haleluya na wa 7 mandĩko makoigana rĩrĩ mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ nake nĩ akaheo atĩ na rĩrĩ mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ nake nĩ akaheo ĩndĩ nĩ ahowe etĩkĩtie ategũthangania kũrurĩra ona atĩa ategũthangania ona atĩa weherie nganja maũndũ-inĩ marĩa ũraneana mbere ya Ngai weherie nganja harĩ mahoyo na request icio waikia atĩ na manatitherũ atĩ weherie nganja ũtegũthanganio na atĩa nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragwo nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio mũndũ ũcio nĩ agĩte kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ mwathani mũhari wa 8 ũkoiga atĩrĩrĩ akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe arĩ na ithe witũ rekei tũgĩe na mũrũgamo rekei twĩtĩkagie tũkĩhoya tũgĩta Ngai tũgĩthaitha Ngai tũkĩhoka Ngai tũgĩeterera mwathani tũgĩeterera Ngai ũrĩa na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe oke atũhotanĩre mũno makĩria
na ikero-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai atũririkane na tuonekanĩre, na nĩ atĩ tweherie ũhoro wa kwaga nganja, tweherie nganja arĩ na arĩ ithe witũ. Na ũgĩthoma marũa maya mothe Jakubu andĩkĩire andũ othe, ũgĩthoma nĩ ũgũkora agĩtwarĩria na agatwambĩrĩria na gũtwĩra ĩkorwo he mũndũ wagĩte ũgĩ ahoe Ngai ategũthangania, Ngai nĩ ekũmũhe, Ngai nĩ egũkũhe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wagĩte na nĩ ũrenda Ngai akũhe? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ eheria nganja, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkia Ngai biũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩhoke Ngai biũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũrwara ũrwarĩte, hoya Ngai akũhonie na wĩtĩkie biũ. Nĩ mũndũ wanyu ũrwarĩte? Ona Jakubu ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 nĩ ũgũkora ũhoro wandĩkĩtwo wa magegania mũno mũno makĩria, na hakĩandĩkwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 ũngĩthoma mũhari wa 13, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ atĩ athuri a kanitha na nĩ mamũhoere, makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, nao mahoya metĩkĩtie. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia, na nĩkĩo nani ndĩrakũhoera njĩtĩkĩtie. Ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke, nake Mwathani nĩ akamũkĩria. Ona angĩkorwo nĩ ehĩtie nĩ akoherwo mehia macio make. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra ũmũthĩ weherie nganja. Ũndũ ũcio bangĩte gwĩka, ũndũ ũcio koretwo gwĩka, eheria nganja, eheria nganja. Wenda gũtoria, wenda gũtobora, hoya Ngai ũtarĩ na nganja. Ona tũkĩhoya mĩaraho ya ũmũthĩ, hoya ũtarĩ na nganja. Yes, remove any doubt, and replace the doubt with faith. Handũ ha gũthangania, wĩtĩkia nĩ gũkũhoteka, nĩ tondũ ũndũ ũrĩa Mwathani ekaga mũndũ ndangĩka. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, rekei tũmwĩtĩkie arĩ na arĩ ithe witũ. Ndoka gũkwĩra na maũndũ mamwe makũritũhĩire na makũreheire thĩna rĩ, maũndũ mamwe marĩa magũcokagia na thutha rĩ, maũndũ mamwe maku marĩa matathiaga wega rĩ, tamaka nĩ kwaga gwĩtĩkia, tamaka nĩ gũtũra na nganja. Nĩ ngũhota, nĩ gũkũhoteka, nĩ gũgwĩkĩka, nĩ gũgũkinyanĩra, nĩ ngahota, nĩ ngũtorania, ũyũ wĩra nĩ ngũhota, nĩ gũgũikara. Eheria nganja icio na ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhokewe. Wĩtĩkie Ngai maũndũ-inĩ maku mothe, na weherie nganja, no nine nganja, na weherie maũndũ marĩa mothe magiragia ũthiĩ na mbere, ũtigane na thĩna. Nĩma na ti-itherũ, na nĩma na ti-itherũ na maũndũ-inĩ maku mothe, wetĩkia Ngai nĩ agũkuonia maũndũ mega. Mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩrenda tũhoe, twĩneane mbere ya Ngai, tũthaithe Ngai, tũmwĩre tũririkane, tũmwĩre atwehererie nganja, tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũthamagia irĩma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie Ngai. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtuonia ũtheri wa ũmũthĩ, thengio nĩ gũtũiga muoyo, ona thengio nĩ ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe, nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro twĩna arĩ na ariũ ithe witũ, tũkũhoe na tũkũmenyithie mabataro maitũ tũgĩgũcokagĩria ngatho. Mbere nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia maitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ matarĩ mega, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia, nĩ tũtigĩte njĩra ciaku, nĩ twĩkĩte maũndũ mũgarũ na wendi waku Mwathani. Nĩ tuoka na twatumbetheka mbere ya kĩgongona gĩaku kũherana kumbũra mehia maitũ. Nĩ twagũthaitha ũtwerekere na nĩgetha ona igongona rĩna ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ngumo na ũgoci gũcokerere. Tũkĩgomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana Mwathani. Tũkĩgomanĩte haha mbere nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ mawĩko maku na hinya waku na ũhoti wa kũgwata mahinda maya Mwathani. Ona ningĩ tũkĩte ũkũmenyithia mabataro maitũ na kũrĩkanĩra nawe tondũ nĩguo wendaga Mwathani. Ĩndĩ mbere nĩ tũgũkũhoya ũtwehererie nganja, ũtwehererie njiriri ciothe, ũtwehererie gũtithia guothe Mwathani, ũtũiyũrĩrĩrie na ũtuongerere wĩtĩkio, na nĩgetha Mwathani twagwĩtĩkia watwĩra nĩ tũgũtigana na thĩna, twetĩkia Mwathani nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora, twetĩkia ihoya rĩrĩ Mwathani Ngai nĩ tũgũcokerio na ũtũhingĩrie na ũtũteithie. Amũkĩra ngatho kuma
wega mwathani Ngai uri kuine wa ngoro citũ mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we mwathani na maũndũ maitũ mothe nĩ tũkwenda gũkwĩhoka mũno na gũgwĩtĩkia Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha gĩtũrore na ritho rĩa tha na ũrore andũ aku na ritho rĩa tha ũrore mĩciĩ itũ na ritho rĩa tha ũrore ihiko na ritho rĩa tha ũrore singles na ritho rĩa tha ũrore amambĩria marorete kwambĩria mĩciĩ na ritho rĩa tha ũmaririkane no meke mega mwathani Ngai no tuonekanĩre ona ningĩ mwathani ũtũririkane na gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro ũririkane mwathani Ngai arĩa matarĩ ciana no marathime nacio ona arĩa aritũ ihinda rĩa guoka rĩakinya mohoke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũka mwathani wĩonanie mĩciĩ-inĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ ona rĩu mathukuru mahingĩtwo menyerere arutwo ona rĩu matigia kiumia kĩmwe tu macoke mwathani ũmamenyerere no magitĩre no monekanĩre na ihinda rĩa gũcoka rĩakinya ũkaheana bithi na kĩrĩa gĩothe magabatara macoke thukuru na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario thengio Ngai wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha tũkũririkana arutwo universities na colleges arĩa mathiĩ na mbere na gwĩka igeranio mamenyerere no monekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na mahĩtũke mwathani thengio wĩ tha na wĩ hinya na arutani mamenyerere aciari na areri na arori a ciana ona arutwo othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai mwega tũmenyerere no tũgitĩre mogwati-inĩ maingĩ nditi na ndihũ mĩtino mwathani imakania na itua ndona guoya mwathani Ngai no nĩ tuoka tũgwĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũgũtũrũmbũiya nĩ ũgũtũmenyera nĩ ũgũtũrangĩra nĩ ũgũtũgitĩra mwathani Ngai nĩ ũkũgarũra imaramari oragania ici anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya akukia wara thugundi maũndũ moru mwathani Ngai ona twaria thakame ya gatũrũme mĩaka-inĩ yothe ya bũrũri witũ na kũrĩa tũtũraga ona gwata thĩ yothe na twahoya thayũ waku mwathani ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana rangi na arĩa othe maigaga ũgitĩri mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkawĩonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ ũkotũrũĩrĩra no tũrũmbũiye mwathani ũkana nĩgetha wĩonanie Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura mena ruo rũingĩ marwarĩte mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya higo ya mahũri ya mũnyiginyigi ya mũtwe ya marũngo ũimbo kũndũ gũtiganĩte mĩrimũ ya meciria ĩracũngĩrĩria ingĩ kwĩruta muoyo angĩ mwathani mĩrimũ ĩmarĩtwa manene yona ya gwetwo andũ mainainaga na makamaka na tondũ we nĩwe mwathani Ngai ũrĩa ũtũhonagia na tondũ we nĩwe twarĩrio nĩ maandĩko maku mwathani matwĩra kwĩ mũndũ mũrwaru ahoerwo nĩkĩo mwathani ndoya moko maya makwa na igũrũ na ndahoera ya arwaru ndaria ũhonio wao me thibitarĩ me mĩciĩ me ICU me HDU mwathani ona me wodi ona makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkĩaga arigitani arĩa mamarigitaga mwathani ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mwathani ona arĩa mamateithagĩrĩria na nurses na arĩa angĩ othe mahetwo wĩra ũtungata-inĩ ririkana arwaru othe no mahonie mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwĩna mwathani Ngai mĩciĩ ĩngĩ na kĩeha na ihonu nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao mena kĩrĩro ruo na maithori na ciũria nyingĩ kaĩ gũthiaga atĩa na tondũ we nĩwe ũngĩmenya gĩtũmi mwathani Ngai na tũrĩ aku ithuothe na ihinda rĩakinya ũkaga ũkoya ũmwe witũ mwathani Ngai ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũkomagirie maithori ũkomahe thayũ waku na ũkae kũmarora makuĩrĩirwo na ũmĩrĩrie ngoro ciao na waya mahurũkĩte mahurũke ũhoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi tũririkane rũmbũiya andũ aku mwathani Ngai tũteithio na kwĩgomania mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ tũbatiĩ mbia tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo twĩgomanie mbirũ iria tũbatiĩ kũrĩha tũgũtungate na indo citũ ona tũrũmbũiye arĩa matehotete na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku na indo ciothe njega ciuma kũrĩ we tũririkane no ririkane andũ aku mwathani kwĩna angĩ maroretwo gũtahwo mateithie mwathani Ngai gũtuĩkania kĩrĩti gĩu kĩa andũ angĩ mena moritũ maingĩ angĩ mwathani nĩ mararigwo nĩ atĩ angĩ matũraga magagagio angĩ mwathani mathĩna nĩ maingĩ Ngai macerere Ngai wa arĩa marĩ muoyo no monekanĩre nĩwe twetereire nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twaneana mawĩra maitũ marĩa mothe tũrutagwo mũthenya moko-inĩ maku magĩage na umithio ona biacara irutagwo nĩ andũ aku igĩage na umithio Ngai ona marorete kwambĩrĩria mawĩra ona biacara ona arĩa mekĩte interview na meteire maumĩra ma interview andũ aku mone mawĩra na magĩa mawĩra marute tarĩ wĩra waku mararuta ũgocwo kumio na ũtĩo na wambarario mĩtũrĩre-inĩ itũ tuonage umithio ya maũndũ maitũ mĩtũrĩre-inĩ no tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkamwathani ũtũtereve no tũtongorie no tũmenyerere mwathani nĩ twaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku ro ũririkana no tongoria waguo wothe mwathani Ngai kuma president Ndagĩtarĩ William Ruto mũnyinyi wake Kithure Kindiki
mwathani Ngai, cabinet secretaries, principal secretaries, governors na nyinyi ao senators, abunge, MCAs, aria me mwena wa thirikari na aria mwena wa mung'ethaniro, mwathani ona utongoria wothe wa bururi witu ri twauneana na kuriwe, ona utongoria wa ikiro itiganite kuria tuturaga na tugaikarania na andu, twamaneana moko-ini maku Ngai, turirikane mwathani, ririkana bururi witu, rigwanithane bururi witu, economy yarahuke, bururi warahuke, bururi ukure, mwathani twekenagire twe bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugi urogocwo na urokumia na urotiho, ukari mwathani utuonekane naguo roho wa ungumania uci na uhuthiri moru na witangi wa indo cia muingi, ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugire ngwanitha, kwina andu angi gatagati-ini gaitu mena macira mamatindikite makamahatika, akiona ni indo ciao matunyirwo, angiri indo ciao maratunywo, mwathani Ngai ukawihonanie no marumbuie mwathani Ngai, na kioto na umacionekana tukiririkanira na menjera na rumande na thero mwathani, ukariu Ngai uturirikane, ukaruna nigetha Ngai utuonekanire, ukaruna nigetha ututongorie, ukaruna nigetha rwe bara citu mwathani. Ndukwenda gukuhoya na tha cia rugendo rwa kuma kiuma magithi kurana gukuhe mwathani, utumenyerere, utugitire, uturangire, ututongorie mwathani kuria guothe tukugera riera-ini mai-ini thi nyumu, kiuthira migithi tugikuhwa tugitwara, na matwaithagia indo ciothe iria tukuha cia igera mwathani Ngai cia gutwarwo gutindikwo gukururio na maundu maria mangi mothe, twiga tukinye wega, twiga tukinye thayu, twahoya mwathani Ngai ni ugutumenyerera, mitino na ikuo ni twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu, na matwaithagia indo icio tukuha mwathani umamenyerere thiini wa ritwa ria Jesu. Titharu Ngai wi mwega na wi mutugi na wi muiguatha, nitwaneana kanitha waku uria agwire na thakame ya gaturumia, urugamie wega na uhande wega, tugaikana na ndungata ciaku mwathani uiririkane, mwathani ona ukiririkana na aria mahonokete, umaturie kihonoko na matahonokete mahonoke, toni uracoka na nduraikara mwathani, ririkana andu aku mwathani, tumenyagirire no tugitagire mwathani, tutongoragia no tuterevage mwathani, ukirona ya me mabururi-ini ma murimo, mabururi-ini ma ravu, mabururi-ini maria mangi mari, umagitagire umamenyagirire, mogwati-ini maingi, mitino ni miingi mwathani, guthutukanio ni kuingi, ukomonekanire na monage umithio hari mawira maria mararuta mabururi-ini macio mogeni thiini wa ritwa ria Jesu. Ukamwathani kwina andu angi mohetwo ni maundu na iundu, njohi, dawa cia kurevia, gayism, lesbianism, uraguri, uthomi wa njara mwathani Ngai, na maundu maria mangi ona horo wa ithitu mwathani, twenda kwaria kuohorwo kwao, twenda kwaria kuohorwo kwao thiini wa ritwa ria Jesu, na twiga we niwe turitungataga, we niwe turihoyaga, we niwe turirongoragia thiini wa ritwa ria Jesu. We hinya na we mutugi na we muiguatha Ngai wa aria mari muoyo, agio ni kabrio ni Royal Media mwathani Ngai, tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wayo mwathani, haria mirutite na haria mitwarite. Thank you, Chairman witũ Dr. SK Macharia. Thank you, Vice Chairman Mrs. Macharia. Thank you, family ya ũtũra wĩ Ngai na mwathani na mwatũria na mũmamenyereri mwathani Ngai. Thank you, mwathani Ngai nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media twauneana na kũrĩwe moko-inĩ maku, kuma mwathani MD wa Shira Waruru, directors yothe, kuma wa programming Fred Afune na directors arĩa angĩ othe arĩa othe mahetwo iturwa cia gũtongoria mwathani Ngai, ceceni itiganĩte na honge itiganĩte kwa Royal Media, ndamaneana moko-inĩ maku. Ona aruti wĩra othe a Royal Media na mwathani o mũndũ rĩta rĩake ũmũririkane no mwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ Inooro FM ũrogoco ũrokumia ũrotio rwambarario, tũtwarĩte mĩaka mĩingĩ 22 na kuongerera ĩngĩ mĩingĩ gũka mwathani. Thengio nĩ amatũthikagĩrĩrio romaririkana o mũndũ rĩta rĩake no muonekanĩre. Thengio mwathani amonjorithagia gũkũ romarũmbũiya no matheremia na wongerere angĩ aingĩ, no memerekie no na family ciao maririkane o mũndũ rĩta rĩake, no gĩka ũguo naniĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Thengio Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi, nĩ twaiturũra kũrĩ we, nĩ twakũhoyana macio, kwĩna mangĩ tũtanahoya. Ngeneana matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ, arĩa matũmĩte mabataro mao kũrĩa kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, arĩa matũmĩte mabataro mao kũrĩa kwa YouTube, ona arĩa me diaspora, o mũndũ harĩa hothe arĩ na ibataro, ihoya rĩakwa no rĩmwe, ũtũteithie na ũteithie tweherie nganja ĩngĩ, twĩtĩkie mwathani Ngai na twetĩkia nĩ ũgũtũhingĩria. Thengio gĩtũigua gĩtũmenyerera na wikendi no ibere itu no gĩtwarana na ithuĩ, no gĩthiĩ gĩtũhingũragĩra mĩrango, no gĩtũrũagĩrĩra, no gĩtuonekanagĩra, no gĩtũnyamarũraga, ũgĩtũhatũraga, ũgĩtũtiragira gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũgĩtũheaga thayũ mwathani Ngai, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Uga amen. Nĩ wĩtĩkie Ngai rĩu ũhingĩrio. Okorwo wĩ hau na ndũyaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũkuga thutha wakwa nĩgetha ũhonoke. Ngai mwega na Ngai mũtugi
ndĩ mwĩhia ona wanyona. Na rĩu tondũ nĩnyonete mehia na mahĩtia makwa, nĩ ndoka kũhera na kũmbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokia, matũrie kĩhonoko-inĩ, maiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Tũro mamenyereire na matukũ ma hĩndĩ yoko kamahe muoyo wa tene na tene. Arĩa matahonokete marohonoka. Thengio Ngai nĩ gũtũigua na gũtũhingĩria. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio ihoya rĩrĩa rĩothe wĩ narĩo. We wahonoka wĩtheme itundo cia rĩa tendi, gũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesũ nĩ Mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage mũno ndũkaũkinya magerio-inĩ, no thomage maandĩko. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, eheria nganja, ndũkagĩe na nganja ona hanini. Na ririkane kũhoyaga kaingĩ tondũ ti tũhũ gũturagia andũ ũkahoya. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Jabure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jabure marĩ na Jane nĩ mokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Mbara wanahotanĩra nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai
Uyiguaga mahoya na agacokia nĩ mwega nĩ mwĩhokeku nĩ arĩ tha na nĩ atũragia andũ ake amamenyereire na akamonekanĩra. Ũyũ Ngai tũmwĩhoke na tũmwende na tũmwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndana Muthoni wa Macharia wa Karagita goiga yes I receive healing in Jesus name. Ona Amos wa Njogu wa Karen Taxi thengio mũno makĩria. Ona Shosho wa Rũhiũ wa kũrĩa Boston USA asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani na kwĩrekereria kwĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũrũĩrĩre mbara citũ ciothe na magerio na tũtongorie na ikarage na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rakazi wa Kimaka jira mũrata wake gũtũga cara wa kurwa geithĩke mũno Dani wa Wandu thengio mũno makĩria. Na by the way ngũririkanie kũrĩa kwa Wingu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aya marakuwa andũ matereba mena ũigĩrĩrĩku athũrime na nĩ atĩ ona to ũguo wathiĩ na Wingu nĩ ũracokerio cashback. Na nĩ atĩ wenda kũgĩa na app ya Wingu ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download kana ũtũme kiugo Wingu kũrĩ 20425. Na nikio tũroiga ithuothe we go, let's go, oh yes. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wotuginotana. Inoro FM karibu sana. Tũgĩtwarana, tũgĩthiĩ na mbere, tũkĩhoka Mwathani, tũgĩtĩkia Mwathani. Tũraingĩra weekend ya gatatũ. Ĩni, na ngũriganie mbia ciaku cia mbeca iria gũkũ. Ta rũciũ kwĩna mirioni 1.5 rũcinĩ. *272 *1#. Na shudhino ukure meshio thake na igirikina no arĩa makinyĩtie mĩaka 14 na metĩkĩrĩtio gũthaka. Na rebesha nĩ hĩtũkie nega telefo nĩ BCLB license number 199. Reke tũigue Moses Disho njoke nguhe kĩrathimo igua ihoya rĩakwa. Oh yes, Jehova nĩ mwega. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Mwathani ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio. Ngai ũcio na mana titherũ agĩe na inyuĩ na atwarane na inyuĩ na weekend ĩno ĩ mbere itũ. Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha aroigua mahoya manyu mũhoya. Arorũmbũyania na agomane na mabataro manyu. Atwarane na inyuĩ, aikare na inyuĩ, athiage na inyuĩ. Na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikaranagia na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tuonane Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothires Gĩathĩres Mehiares irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Mwathani akũrathime ũgĩe na weekend njega, tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra, tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, na agĩkũririkanie ati muthenya wa mweri 7 na ndona makĩnjũria muthenya wa mweri 7 wa kenda ni Sunday ya mbere ya September. Nĩguo gakorwo na igongona rĩa ordination. Rĩu nĩgetha hingũrwo kũruta magongona mothe kũringana na watho wa kanitha wa Presbyterian. Mweri 7 wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa tũrarĩ licensing nĩ kũrĩa PCA Karen. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera muthenya ũcio na kũhoyanĩra na tũgacemania kuo mweri 7 wa kenda make handũ kwambĩrĩria thaa 3 tũgĩthiĩ na mbere na kũraha mawĩko ma Mwathani nĩ mũthĩ wa kwa ordination kana kwa moro. Karibu sana na ũgĩa na weekend njega. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wa nakinya hau Fidelis wang'ang'ania gũka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Nake Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩmegũkorwo gũkũ kwa Inoro na nĩgetha makorwo magĩtũtwarithia wega mũtaratara-inĩ
wa kuihoria na riu hatiri undu ungi na hatiri nganja. Njetikirie ngwarithirie wikendi njega na mahinda mega. Mwathani akumenyerere na kurangire na kugitire na gutangire uguo ingire gukwira. Nindoiga uhoro Joy areria hau. Areria hau ga Fidelis. Kithetie mawatho. Fidelis ndu ambe ohorie ku. Jari na riko. Aria neyo riu ni Fidelis. Mutikijikira ku kamera-ini. Kamera Asa jikira. Riu wekirwo. Sido tajikira. Jamo ndekwenda gwikirwo Jamo. Ndiraigua Ngai koguo muigua gogo Fidelis. Hi Dugats. Hi, how are you? How are you doing, bro? I'm fine. You well? We tiga maundu macio icite microphone ya cia ne njega tiga maundu macio. Tiga maundu macio. Ari gwika ta irima. Ari gwika ta irima. Ako sawa? Tereke thome mohoro. Tathoma. Urathoma mariku? Ona no thome maku ria kwanyu njithiri. Asa. Kana weterere matangatho hwaini. Mimi ndathoma mohoro. Wathomaga ku? Ajikira kamera-ini tene. Uguthoma mariku? Urathoma mariku na thati nginyu? Uguthoma mariku? Turae kuigua. Enda ni shine. Mwena eko nyihanyihia ihau. Tohoria ria. Ni hega. Horia iria i. Tohori. Ino. Oh. Ni unajigua? Ni uri gwika thi ngima. Ma. Ino niraruruma ega. Acha. Jikira hau TV ni. Niraruruma. Wiho. Urakioneka ugituorota. Reke njike. Na ndu amohoro makoma maria horeru. Maria ma serious. Serious. Mohoro serious. Ba jikirai ni ndikwari mutajikirite. Ugwikira atia wiku ai. Ona ndu gaituku memeni. Tutarakiona na Fidelis. To muhaka muone. Mohoro serious. Jikira maria mariri. Mandu ana Ikuru maroithithagia kisusu akuru kamari. Kale uracagura maria uguthoma. Itiuthome mohoro ma ukinyira muthikiriria. Mwembe tayari. Haya. Tuthome. Muingi wa Mwembe Tayari Mombasa County ni matariirie kwaga kuiganira thutha wa kabuni iria imaheaga utungata wa mai. Ngai ona mai mundu no athome uru. Ni mwandikire na muthome. Tatigani. Wa Mwasco. Kwaga kumakuruhania tabarira-ini tutheria fani. Naigua urahorera Joy. Naigua urahorera ukithoma ihoro riu. Rio horo riu. Ubati kuhorera uguo. Wana mina mugambo wa matangatho. Mwira jikire we kwaini. Reke jikire karia serious. Acha nisomenye si serious. Kama mama ina mwe mega i. Reke thomero macio ni ingia thoma. Tugwetereire. Kana Ikuru ga cucu aria maroithithagio. Geko. Kana Ikuru. Kau. Thank you Fidelis, you are the best. Fidelis huyu inuke wira waku nuona muruti. Muingi muciini wa Naikuru na makiria ahoria biashara ni makomithetie ciothi cia kamari iria iragatagati ka muci wa Naikuru. Jomo taigwe ha ni thutha wa akuru aingi gukungio wara na gucoka guyo Karathirio magitamu. Kara kau heka nduraiga gakau gondu. Ni ndetu gwetheria kwira. Abi live. Kana live we. Kara kau ni kari gondu. Kari gatam. Muthomia cia mohoro ni okire Fidelis thoma mohoro ni thaa 8. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM na itahiriro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire wito. Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo. Nakai moge nemotare. Inoro FM. Inoro miaraho. Mohoro maitha riri ria thaa 8. Macira ma ngucanio cia migunda makoretwo magikururia muno kaunti-ini ya Kajiado.
na family mwitũra-inĩ rĩa Rimpa ĩtũire ciragira mũgũnda wao wa ĩka 80 kuma mwaka-inĩ wa 1963. Rĩu marakĩũria ministry ya mĩgũnda ĩingĩrĩre na ĩtuithanie ngucanio ĩno ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Rimpa Kajiado ya Rũgongo, mbica iria iratũnyita ũgeni gũkũ nĩ cia nyũmba momore na igatiganĩrio, ingĩ ikĩrika gwakwo werũ, na haha nĩho tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Rungu rwa mũtĩ mũciĩ-inĩ ũmwe tũracemania na bamĩrĩ ya Mũtigairĩ Karigithe arĩa matũtarĩirie kuma mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo cira wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 80 wahandirwo igoti-inĩ na nginyagia rĩu matũrĩte marũmĩrĩire hatari maciaro. Tondu atumia ndigwa na matunywo ithaka tondu matire na hinya. Ciana ciaku citu gukuru ni cianinirwo. Ici ni wona ni njiaro ikuhota ate niki ikumenya. Njiaro ni gukoretwo na ofisadi muingi na ndingitigira ngiuga uguo tondu ni ndahikire guku 1991 na kuma 91 in fact mugoda uyu ni wagairwo ni wagairwo na tukigia mataito mau maimite kwa ofisi cia migunda na waria maroka gutura tuherere mena mataito mau maimite ofisi cia migunda angikorwo ni igoti-ini ni turathi igoti-ini ukona umuthi mugunda ni watuika ni wa family ya Lemusiru na aciange magathie thutha wa thiku igirire magoka na odengi ati igoti-ini ria rugamia ningi mugunda ti wanyu na ithu tugathie ningi tukanengerwe ingi. Kwa hivyo hii mambo mimi naweza omba no hoe muno andu aria makoroga wizara-ini ya migunda undu weko ugeko once and for all. Hii shamba ni yetu. Kwa sababu hii kesi ya hii shamba ilianza 1963. Kwa hivyo si ya sasa. Kwani walikuwa wapi hii mambo yote ya boma hii ikitendeka? Tusaidiwe tujue ukweli wao uko wapi na ukweli wetu uko wapi. Na kuona cira uyu ni wikarite ungigatuithanio maikitie ritana kuri ministry ya migunda kuingirira niguo kumatuithaniria cira uyu na uria utwikite murigo kurio. Niki kiratuma mbeca cihuthike nyingi uguo gukaga guku gututitimura mahinda mau ndaheanire ihinda inene uguo mwanake wakwa acakairwo ri maregire uka kurugamia mathiko niki ni ngiuga guku mugunda no wa Muthee Karigithe guku timao tutirathamio guku tutire ma forest na tutire mugunda ine wa reri. Ningeomba Waziri Parsaina akuje kwa ground sababu hii maneno ya kumaliza kesi wanarudisha appeal kukata kesi inarudishwa appeal inatuvuruta nyuma inagonjesha wazazi wetu manake wazazi wetu sahi wakiaga sisi ndio tena tutachukuliana na kesi. Jenga manyumba za nguvu huku na zinakuja zinabomolewa. Sasa sisi tunaambiwa tutoke twende, tunashindwa tutaenda wapi? Kuna hawa watu wetu wenye tumewazika hapa, tutawatoa twende wapi? Macira ma migunda kaunti-ini ya Kajiado makoretwo mehiriirie na riu ministry ya migunda guku igikurirwo maitho hari gutigagirira ni yacaria kihonia kia maya mothe. Ngiribotera Inoro FM kuma Rimpa Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Muingi wa Molo ni utetetie ikinya ria gutema miti ria irahanditwo kaburi-ini ka muingi ka Molo. Matongoretio ni MCA wa gicigo kiu Joseph Gware maugite miti ino iratemirwo mugaru na watho magikirira nganja kuria irerekeirio. Riu marakenda maobitha kanjo aria merekwo gukuruhanio giko-ini giki mathuthurio ta uria Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Aikari maramukirire ndumiriri ya utemi wa miti iria iri mugunda-ini wa gaburi ka Molo na hau maramenyithia maabitha a borithi hamwe na arugamiriri a mititu mwena uyu aria maratemaga miti yo maretharire indi ni thutha wao gukorwo matemete miti yothe iria irari mugunda-ini ucio. Ni matemete miti makiria ma miti 100 yothe magatema na raini. Undu uyu ni wa makia kuona mundu uria uratema ni wa thirikari ni wekite mubango uyu agatema egwa kanjo makanyitanira na andu angi mateme miti. Undu ucio ni wa ndakaria muno. Njui miti ino twahandire 2014 turi na andu aingi turi na MCA no mundu ungi agoka agatema. Kuringana na MCA wa ward ya Molo Joseph Gware hamwe na aikari kwirikanite miti yo irendirio ni maabitha amwe a kanjo mwena wa Molo undu uria ni mugaru wa watho kuona aikari matina kuruhanio kuona mugunda ucio wa gaburi ni wa muingi. Miti no yahandirwo tene ona ingi ona ndigwicirwo na ni mikuru no kuona ngatu marakorwo makiananga no na ngikorwo miti no guo mikuru ni kuona process iria thirikari ibati gutumira nigetha miti no ikorwo ikirengwo na miti no ngirengwo kaingi makiria ndithia guteithia mundu as a person ibati guteithia institution teno ihaha uguo ya thibitari. Ni ndeto iria itetetio ni aikari hamwe na aria marumbuyagia maria maturigiceirie makienda aria marekwirwo gukorwo mendetie kana magetikiria miti yo irengwo matacokerio makinya ma watho makiuria
gũteithia gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Keka ũthuthuria maabitha a kanjũ arĩa makuruhanĩtio na ũthũkangia ũyũ. Rĩu no njuge mĩtĩ ĩno nĩ ĩteithagia mũno gũkũ tondũ andũ arĩa matakoragwo na hama magĩũka gũthikana mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩmaheaga kĩruru. No njuge andũ a kaunti arĩa mandĩkĩtwo mawĩra manyihie mũkoroko tondũ nĩ tuona nĩ mũkoroko mũnene mũno wa mũndũ kwaga kũiganĩra na mũcara akendia mĩtĩ na bũrũri mũgima tũrerwo tũhande mĩtĩ. Rĩu no hoe mũno mahitia ta maya matiganacokerwo na mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra ũcio erwo hatua. According to the action climate plan nĩ ũru mũno gũtema mĩtĩ kaburi-inĩ and especially nginya matemete mĩtĩ ĩrĩa andũ mokaga kwĩyũa ha kĩruru magĩthikana. Tũkona nĩ mekĩte mehia manene mũno na the next step we shall take nĩ tũhande mĩtĩ ĩngĩ gũkũ na